Mubango wa thirikari wa kwandandura ihumo cia maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Waki-inĩ wa ndemu ya Ndarugutu ĩrĩa thirikari ĩrorete igũrũ harĩ kuongerera maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Gũtĩrio gwa itua rĩa kana waki wa ndemu ĩyo nĩ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere nĩ igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie rĩa Thika kũritũhĩtie mũbango na mathabu ma thirikari ma gũkinyanĩria waki wayo, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya ndemu 100 iria thirikari ĩrongoreirie gwaka mũbango-inĩ wa kwarahũra ũrĩmi na kũninĩra Akenya nyota wa maĩ. Mũcirithania Grace Kĩmei ũrĩa ũkoretwo agĩthikĩrĩria cira ũrĩa aikaria kũrĩa ndemu ĩrenda gwakwo mathitangĩte thirikari makĩenda waki wayo ũrũgamio kaimana, atĩrĩtie itua rĩake nginyagia tarĩki 4 mweri wa Dithemba, ikinya rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gũcerithĩria gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩyo. Na ithuothe twĩna faith na igoti rĩu rĩrĩa rĩkoretwo rĩtwarithĩtie maũndũ, tondũ nĩ rĩaheanire order na rĩgĩtĩkanania na clients akwa atĩ waki wa damu kana geotechnical survey ya thirikari yenda yambe rũgamio nginya mambe mathikĩrĩrio, na tũrahoya na tũgetĩkia no rĩgũthiĩ na mbere na gũtũhe order ĩyo nĩgetha clients ao maheane cira wao kana maheane kesi yao ĩthire. Makĩaria thutha wa igoti gũtĩrĩria itua rĩayo, aikari arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ waki wa ndemu ĩyo maugĩte mũrũgamo wao ndũraregera, makĩhoya thirikari kwanĩrĩra kũnina mũbango wa waki wa ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Gatũndũ ya rũgongo, waki ũrĩa maugĩte ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũmathĩnia. Tũtige gwakĩrĩrwo ndemu hau ĩgakwo na gũkũ itherero na macamba-inĩ gũtarĩ na andũ aingĩ maraingatwo, tondũ ithuĩ rĩu tũgũthiĩ ta rĩu andũ arĩa tũkaga cira gũkũ nĩ andũ hakuhĩ 500 na tũkaga mũndũ ũmwe ũgĩcoka wongerere andũ acio na mũndũ akorwo na ciana 3 kana 4 rĩ, andũ acio 500 tahũra maita rĩu ni mũgũnda wakwa nĩ makĩria ya eka 20 iria yoneka ona kĩa kĩmwe ndingĩtigĩrio. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na kĩagago kĩnene, makĩremwo nĩ kũhũra mbica ya thama kuma mĩgũnda-inĩ yao mĩnoru gũthiĩ kũrĩ andũ ao nĩguo gũkinyanĩria waki wa ndemu ĩyo gũkĩmatiga na iroto irĩ na hahũ. Mũthuri wa kwĩrĩga gũkua ngaigua atĩ nĩ gũthikũrio atĩ atwarwo kũndũ kũngĩ. Rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wakwa ndĩragĩthikire haha rĩ na mwana wakwa rĩ, ndĩrerwo ndĩmũthikũrie ndĩmũtware ikamba kũndũ itoe, ngathiĩ kuo gwĩka atĩa? Mahoete thirikari gwĩcũrania gwaka ndemu ĩyo kũndũ kũngĩ handũ ha kũmatũria thabarĩ magoti-inĩ, makiuga nĩ mehotete kuonia thirikari handũ hega makĩria ha kũmĩaka, makĩhinyĩrĩria matirauma mĩgũnda-inĩ yao. He handũ hetagwo Marigĩ, hena waragania mwega mũno, hatũnganĩte njũĩ ona ikĩrĩte icio 3-4, na hau hangĩakwo ndemu nĩ hega mũno. Mũgũnda ũcio nĩ wa mũndũ ũmwe, ona ndekũgĩa thĩna kũrĩhwo mekũrĩkanĩra mũthenya ũmwe na thirikari, hau nĩho hagĩrĩire. Na nĩkĩo ona cira ũyũ tũkĩhanda tũigĩte tũtiĩkagĩrwo kĩndũ gĩtagwo public participation. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa marĩa matũrigicĩirie Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa